Edday Nderitu nĩaremetwo kũhitha Kîeha na maithori make na gũkorwo akĩitũrũra ngoro na thutha ũcio gũtiga mafans na arũmĩrĩri ake ona nginya mũrata wake Saroni makĩmũmĩrĩria na njĩra nene mũno. Ihinda-inĩ rĩrĩ Edday acakaĩte na Edday took to her social media page kuria arakorirwo agĩka a certain challenge ĩmwe ĩkoretwo ĩgĩtrend mũno kuria you use an app to edit your face ũkona ũrĩa ũngĩhana when you are old. Na Edday nĩarakorirwo agĩka challenge ĩno na it happened to trigger her memories. Edday Nderitu ĩkĩmũririkania her late grandmother na arakorwo akĩhotwo mũno nĩ Kîeha Aihûirwo she misses her grandmother na she shared the message with so many crying emojis. Edday akĩonania nĩakorwo akĩmũririkania cũcũ wao who sadly passed away. She's no longer with her. Na Edday he hĩndĩ akorirwo akiumbũra a bit of her past, akiumbũra cũcũ wao na guka wao nĩo mamũrerete, but they sadly both passed away na gũtiga Edday atena mũndũ kana atena mũciari. Agĩkiuga aya nĩo mamũrerire na since they are no longer with her, Edday agĩkiuga she is an orphan. Na gũkorwo agĩka this challenge brought tears to her eyes, akĩririkana na gũkorwo akĩmiss cũcũ wao mũno na arakorwo agĩshare ndũmĩrĩri ĩno agĩkiuga gosh I miss my grandma with his crying emojis and also the song that was playing in the background nĩ rwĩmbo rwa Kîeha. Edday akĩonania kĩeha gĩake agĩcakaya na kũririkana cũcũ wao na thutha ũcio Saroni aratongoria mafans na arũmĩrĩri a Edday Nderitu gũkorwo makĩmũmĩrĩria na magĩkĩmwĩra they are sure and certain that her grandmother is watching over her from heaven. Saroni agĩkĩra Edday she is in heaven watching over you Han, you gained an angel. Onake lovely queen akiuga much love from England, nimefika wa kwanza hello. Na Edday responded with so much love akimwira hey dear. Nake Irene Njuguna she still walks beside you unseen but very present and loved. Onake Nancy J akiuga your smile will never fade no matter the age. Na Edday aramucokeria Aihûirwo nĩ wendo akiuga oh thank you. Nake Kare wa Mwas akiuga you look alike kabisa, she's in heaven watching and so proud of you Edday Nderitu. Mafans makiumĩrĩria Edday Nderitu thutha wa ndũmĩrĩri ĩno yake kũrĩa arakorirwo akiumbũra atĩ she strongly misses her grandmother ũrĩa wakĩmũrerire no agĩkorwo wa kũmũtiga she passed away. Na Edday agĩkiuga she really misses her na mafans nĩ momĩrĩirie Edday na njĩra nene mũno makĩmũririkania atĩ her grandmother is watching over her from heaven na koguo ndakage kĩeha ndakaigue gũtangĩka ngoro tondũ her cũcũ is with her. Ona angĩkorwo she is not with her physically, she is with her in spirit na she is watching over her from heaven. Na ndũgakĩriganĩrwo gũsubscribe for the latest and trending Kikuyu celebrity news. Never miss an update. Subscribe now.